nio nginya marĩrie ũhoro wanyu maiga atĩ nginya ũrenda kũgarũra mũgũnda wao rĩu niĩ ti niĩ rwangare niĩ nĩ ihĩĩ ciaku ũũ nĩ agĩkorwo he haro ĩrahũrwo niĩ ũhũre ihĩĩ icio ciaku. Mũrĩega arata na bamĩrĩ ya Mike Roa ũũ na ndĩ mwega hama rĩtwa ngwĩciria nĩ mũkĩnjũĩ njĩtagwo Wadahuhu kana wa ng'ombe na nĩ mwakĩigua kamĩrĩ yakwa kiuma gũkũ nĩ wacio na mũcene wa mũtigathikĩrĩrie tondũ maũndũ maingĩ matikorwo me mama ciana icio ona maita maingĩ ndiendaga igĩũka handũ tondũ nĩ mwakĩigua nĩcio na nĩ mũkĩũĩ itiĩtagwo thoni sawa sawa no nĩ ciana nyendete mũno ũngĩgeria kũmahũra ona niĩ twarũa no ũmũthĩ ndiũkĩte ndĩ woiki njũkĩte na mũndũ gwĩtwo my dear wife etagwo Warigia na nake nĩoka na my dear auntie onawe ũka no kwĩithania na kwĩra Mike Roa pole sana my ndugu yangu tulianzana kitambo twarĩ imwana na rĩu anga nĩtũkũrire. Thank you so much. Warikia mũno ndũkĩarie tondũ ndũkĩarie kandĩraria mwaka aria ũmũthĩ ndirenda haro ithe tiguo ithe mũtirona arahorerete ithe mũtirona ndiroka na nguo cia wĩra ũmũthĩ warie ugie ũkahorerete ũguo tondũ o ũndũ na ihinda rĩaguo nĩma ngeithia iũguo cia rĩera-inĩ ũguo Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe ndaigua nginya mũtungatĩrie gũkũ rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo igongona na igongona rĩkĩthakara rĩ ithĩ to Ngai ĩni hau nĩ hega njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Roa nĩ mũrata wakwa mũno na kando na ũguo Kĩũgĩkũyũ nĩ mama wa ciana ciakwa thĩ ti hega ũũ no hoyagwo irua nĩ ihĩĩ ciakwa na ihĩĩ itiraire nyũmba ũmũthĩ cikinyire tene ciĩkũ nĩ magaiganĩtie rehei tutu na gũkũ mũnjia no mũheire rũtha rehei magũrũ na gũkũ kana ndĩmũhũrĩre mbere ya andũ ngĩona marũngarĩte ĩyo no merwo nĩ arũme mekĩrĩte mĩbuto ĩndĩ maica nĩ macenjirie igĩrĩ nĩ ciĩkagĩra mĩbuto rĩu mũtirehenda icio cianyu gũkũ itaiganaine Ambi twĩ mathiko-inĩ koguo twĩ mathiko-inĩ twĩke atĩa ona ndirecokeria Ngai ngatho atĩ Roa nĩ aronire kĩrĩa mbeca ithandũkũ na ndaigua aretahio cia mĩcumarĩ nĩ ũrakuoire ithandũkũ Roa nĩwe ndĩroria ũretwo mũgũrũki hau nĩ ũrakuoire mbeca ithandũkũ mami tiga kũrumana ũkaina gũkũ cenji ũĩ mũhunjia ndĩaragia ũguo nĩ ũmũthĩ rũgamai ũguo ũka haha mũthĩ nĩ ũnyihirie nda ya gũikara tene ya kĩhoto ũka haha mũthee wakwa nĩ njugaga nĩ mwatuona tũkoragwo bamĩrĩ ya ihĩĩ inya Ngai mami we ndũrĩ kĩhĩĩ nĩtirĩ kĩhĩĩ ona baba nĩ maũndũ marĩkũ maya tũkoragwo bamĩrĩ ya andũ ana na niĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga nĩ njĩkaga atĩa wenjagwo nderu bas gwitũ kũngĩũka mũici gĩthee kĩnjĩraga umara Warigia no akorwo na hinya ũcio na niĩ ngoragwo na ũrũme rĩu nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa ũrĩa mahuana nĩtũhunjagia mũno ihĩĩ nĩcikũhunjĩtie na ndamerire mũthĩ magĩe handabu nĩguo nĩkũmerete mũthĩ magĩe handabu ũũ mũramwona ahuana ũguo atumia a rika rĩa mĩaka ya Warigia ũgakorwo mũici mũũru mũno Ngai mami matige kũrehe maũndũ reke njuge nĩgetha macio nĩgetha mahithe thimũ ithe tiguo ũũ nake rĩ ũũ nake twaciarĩte na kanyũtũ ũũ twaciarĩte na kĩhoto okorwo matikĩũĩ noguo mahuana nĩndamwĩtĩra njũgũ koguo andĩko tũma haha nĩ ũrahoywo rũtha na mararua marĩa atatũ Ngai nginyau Waombolezaji, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, munipungie mkono. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Njeri wa Zaire nĩ niĩ producer wa andũ acio muona haha hĩndĩ muona marĩ akenu na macainĩte mũkamenya nĩ hinya wa kairĩtu gaka. Mwathani arogocwo na nĩ thondekaga mbete cia ũhiki ndiraga na mahiga ma goro. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Rĩu twakĩmuohora mũthiĩ nĩrĩ
Uka kogi investor. Na ndiramenya riu nimegũbatara mutiri no tũgwetha gũkũ rĩu aina aini ndiramenya mheshimiwa ndamuona na hena waheshimiwa wake maroka rĩu tondũ tũhetwo nginya ndagĩka thaa mũgwanja koguo nĩngũmũhe ndagĩka ta 30 njega njoke he waheshimiwa kumania na hau ndahe kanitha harĩa ndĩrehera kanitha hatirĩ handũ hangĩ kanitha nĩ ũrĩ take over maũndũ macio mothe na once again tũhũrĩre father rũhĩrwe nĩ mũndũ ũrĩa ndĩtũteire Mwega tumukumia Yesu Kristo. Mwathani arogoco. Tũgeithanie ũguo. Tũkĩta kũmboreza mũthuri Tirũa nĩ tondũ mũrata witũ. Na baba witũ nĩ athiĩte mũkaga na no kuo tũthiaga ithuothe kũgũtaga ime. Na heragwo mũgumo wanagwa ũkũraga ithare na koguo twĩna ithare twĩna rĩo rĩgwĩtwo Bwanarũa. Na tondũ ndikwenda kũrĩa mahinda. Ndĩrenda DJ Dibul. Aini tondũ twĩnao. Na tũtikwenda magaithania tondũ tũkire kũmboreza ngoro maitũ nĩ arenda kuuga o kiugo kĩmwe tu Tumukumia Yesu Kristo niĩ ndĩ mũgatoreki na nĩ ngenagĩra gũkorwo ndĩ mũgatoreki rĩu niĩ nĩ niĩ mami wa Rũa nĩ mũkĩiguaga akiuga ngakĩanga agatũĩ akamatũhũ agakĩ Jama ũrĩa ũinagĩrwo rĩ nĩ mwarĩ wa nyina na mũndũ ũyũ rĩu ũcio na Njeri oka eke moke muone arĩa makĩinagĩrwo oka taruona rĩu twĩ mũcemanio nĩ araugaga maũndũ make ũyũ ndiramenya nĩ kĩĩ kĩũru nake akaiga rĩu atĩ nĩ ta tũrathika baba rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ baba rĩu no tũririe mũkũrũ ũyũ maũndũ ataramenya nĩ ũyũ tiramenya ũka mũkũrũ tahukia ũrĩa wainagĩrwo nĩwe ũyũ rwĩmbo rũu rũgama tũtũ wa tũthi tata oya ngiri ĩno ndũhoe kaci oya kasi gira kasi harĩa hena kasi gira ũka so atũni ainũka mũthĩ ũrarĩa nyama oya ngiri ĩyo oya nengĩ hena ngiri ĩngĩ harĩa ũguo andũ acio othe wagweta rwĩmbo-inĩ ũka ngiri haha ndĩraiga mekũrĩa cia mũini ngiri haha nengĩ mũkũrũ gĩra ĩngĩ harĩa ngiri ĩngĩ harĩa hena ngiri ĩngĩ hau ũguo nayo ngiri Mwangi mũne nĩngũgũcokeria ndagagũcokeria ũni block ngiri ĩngĩ mũne ngiri ĩngĩ ĩyo ngiri
Very good. Twara harä ngiria. Twara ngiria. Nie. Good. Twarĩra mũkũrũ harĩ ũguo. Harĩ ũguo. Harĩ ũguo. Na ndũgacokie ona kĩ. We rũa na ona mũkĩhana ũguo. Nie. Very good. Nĩ maũndũ rũĩ rwega tafadhali. Very good. Haya. Na andũ arĩa ũkageithania na andũ arĩa makũrehete. Emma. Haya, tuthi na mbere. Njĩtagwo Ndomi Tuge na nĩ niĩ mũkũiguĩte ngũinaga hau kĩhembehembe na ngĩrĩkia kĩbungo kĩa mbere arata akwa marũgame. Kĩhembehembe gĩakwa maendi ya switi ndari nĩ maniĩ nĩ ngwendete. Kĩhembehembe gĩakwa busubusu kĩwendo tari yakwa citesio Gucu kĩwendo. Andũ a kĩwendo rũgamai. Andũ a kĩwendo rũgamai. Arũgamai tu nĩgetha muone. Aya nĩ wega atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũkire nĩ ũndũ wa itugĩ rũgama tu nĩgetha tũkũrecognize. Very good. Nĩ maũndũ rũĩ rwega. Katimu he ũkire arutire rwetwo kĩwendo nyina kĩhembehembe na he ũkire rwetwo kĩwendo. Hutia. Iye kĩwendo kĩmũrĩo kĩwendo gĩcama. Iye kĩwendo kĩmũrĩo wa gwĩthithimũkwo. Haya. Halo. Habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Teresia Jama na nĩ niĩ nyumĩte rũa thutha. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa na nĩ ngenaga njugaga ta Paulo oigaga okohe ũndũ angĩtĩĩra nĩ kũiguithania na Jesu. Na ona niĩ ndĩ mũini nĩ kũrĩ itatira ngĩtangatha nĩ nyinĩte a whole album ĩtagwo Mũrangĩri na ĩragwo torĩa mũrangĩria ũgagetereire gũkie ũguo noguo ngoro yakwa mwathani egwetereire torĩa mũrangĩria ũgagetereire gũkie ũguo noguo ngoro yakwa mwathani egwetereire. YouTube ni Terry Jamas. Wonderful. Mungu awabariki sana. Watu wako sasa. Ndina andũ tofauti na no nyende kwanza ku recognize members from CCIT na ningetaka wasimame mahali wako tafadhali. Members wote wa CCIT and Thika. Leona Pastor Stan. Mnaweza wave. Ni wengi. Niko na wengine wa kijiji ya Landless wanaitwa Plainsview Ladies. Tafadhali msimame tuwaone. Plainsview Ladies netorogame. Ndio wale. And the last and not least, I have the St. Francis Girls 94 alumni. Tafadhali simameni wale wako hapo. Mungu awabariki sana. Asante. Nĩ wega kuga Jama nĩ orarĩ secretary witũ wa committee ya Nairobi. Tumpigie makofi tafadhali. Haya. Mheshimiwa wa Kenya, geithanie mũnene. Nĩ arathiĩ mbunge. Salimiana. Unaitwa nani? Ũngĩigua ũguo enda gũtuĩka pastor akĩra andũ. Sorry. Ndikiaririe Gĩkũyũ. I want you to come. Excuse me. Come you talk. Come you say hi to the people. Lu taruo cio ingĩmwĩra ũguo kĩhembehembe araina atĩ mũndũ agethithimũkwo rĩ ingĩmwĩra atĩ na Gĩthũngũ. Your uncle sings song of good afternoon everyone. Yes, I beg to use the Queen's language at this particular time. Yeah. Because my bosses are here. Yes. You understand what I'm saying? And I don't understand Kikuyu. You understand what I'm saying? Yes, I'm the last born. So much ironical to be standing here as the tallest and also the youngest. And I got in Kikuyu. Yes, I knew ni kwa Arua. No ndenda gutambura andu. My seniors are here. I'm a teacher. Ndirathomithia thukuru ya mũico ĩno igegania
na ni munini wa Babarua. Okay, so when you hear me talking in the Queen's language, I want to recognize my most senior counsel there, Mr. Nyanga, my head teacher. I don't know if I can give him 1 minute to just say hi, or it's a big thing, but he is here, and also the area National Union of Teachers representative, they are here, and my fellow teachers are there. So it's an honor. It's an honor to have them. Aria mutarigo Gikuyu na njira nguhi ni gutambura ndiratambura head teacher ati mu Gikuyu njaragia Gikuyu giothe, but I can also talk the whole England. I understand what I'm saying. Ogo mutige hokera kokuru ti mwana wanyu niguo ndi mundu muthomu muno makiria. Now say hi to this congregation. Say hi. Hi. Okay, hi. Say hi. Hi. What's your name? Zanny Kinsley. How old are you? 4 years old. Ni uli mutumia. No ina kwa ndekane family. Usia kai kaniari kai mwana ni mwana. Na mwigwirada. Itana leo aini pio. Kuna marafiki wa Judy. Judy ni mtoto wa hapa na nimewaona. Tafadhali Judy, tafadhali.